Wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ya tabarĩra, ya tabarĩra wendete mũno ĩtagwo Mbĩtĩka Iharo-inĩ. Mbĩtĩka Iharo-inĩ ĩgũkagĩra kuma kĩharo gĩkĩ gĩtagwo Inoro Rũcinĩ Stadium. Kĩharo gĩkĩ gĩkoragwo gĩ sanctioned nĩ honge ciothe cia mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya kĩmabũrũri. Gũtirĩ mũthako ũtangĩthakĩrwo haha, no ũthakĩre mũbira wa magũrũ, no ũthakĩre football, no ũthakĩre nginya, gũtirĩ mũthako ũtangĩthakĩra haha. Na mũnyaka ũrĩa ũkoragwo naguo nginya ndũrĩhaga kũingĩra kĩharo gĩkĩ, tondũ tũkaga haha tũgakũrehera maũndũ mothe megiĩ ũhoro wa mathako. Ndikoragwo ndĩ wika, tũkoragwo na timu ya atangathi na andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũhoro wa mathako. Niĩ to Njoroge wa Gĩthĩnji, ndaingĩra haha manjĩtaga team manager. No nĩtũkoragwo na captain, captain etagwo Festus Lango. Na tũgacoka tũgakorwo na mũndũ ũngĩ tũkoragwo tũkombete, nĩ mũthaki wa gũkomba, tũmũgĩraga kũrĩa Radio Citizen, agoka nĩgetha akanyitĩrĩra mwaro, na kuma kwao nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Embu. Wĩ mwaro? Nĩ mwaro mũno. Nĩ mwaro. Nĩ mwaro. Nĩ mwaro. Ĩ. Ĩ, Right. ũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Ĩ. Na ithuĩ tugĩte we are going to focus na sport. Ĩ. Manegena mengi me tuegua in different places usikwenda. Ĩ. Tumekuachia hiyo wewe usumbuke nayo kidogo. Ĩ. Alafu tupate upande wa sport, tunacheka pamoja. Niguo, niguo. Yes. Mathako mathako rĩ. Mathako matirĩ ngahĩha. Right. Mathako ona tiga no hooliganism na nĩ ĩrĩa ya hapa na pale kidogo. Yes. Gũtirĩ ũkora. Ĩ. Na matirĩ matiroraga thura. Na matiendaga kũmenya umĩte Embu kana Nyanza Nya- kana kũ. Yes. Matiendaga. Actually ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa nona hĩndĩ ĩrĩa, hĩndĩ ĩrĩa Chebet na mũndũ gwĩtwo Kipyegon. Kipyegon maracindire na marabunja rekondi ya thĩ rĩ, matinerwo nĩ Kalenjin. Asa. Right. In fact nĩ ya Kenya. We celebrated as So in Kenyans. fact kĩndũ kĩrĩa gĩtũgayanagia nĩ siasa. No Yes. gwakinyĩra nĩ mathako magatũrehe hamwe twĩ ta bũrũri. Ĩ. Yes. Ũhana atĩa? Rĩu reke na wiki yaku ĩrahanaga atĩa? Wiki yakwa ĩrarĩ mbega mũno and nĩ ndĩrakenire nĩ ũndũ wa kuona ũguo gweta 2 world records thĩinĩ wa 1 meet ya Diamond League, 5000 meters na 1500 meters. Ĩrarĩ statement mbega mũno ya erĩtu wetu acio agweta. Then kuona kinya atĩ ũrĩa thirikari ĩraririe ũndũ wĩgiĩ gũkorwo ĩgĩcokeria ateng'eri etũ ngatho na kũmonia atĩ we value them na njĩra nene mũno. When Faith came back, when Beatrice came back, nĩ ũndũ wa those world records, kwaĩ na promise yanenganĩrĩtwo mbere atĩ mũndũ akorwo akĩ break world record agakorwo akĩhewa 5 million Kenya shillings. Na promise iyo government nĩronanirie nĩ ĩthiĩte na mbere na kũrũmĩrĩra ũndũ ũcio. Above that, tuona atĩ kinya kwĩna ũhoro wĩgiĩ kuongerera mbeca iria ikarĩhagwo ateng'eri etu rĩrĩa makorwo makĩvotana mindira thĩinĩ wa mathako ma Olympics na World Championships. Nĩguo. Na ciongererwa mbeca cia gold to 3 million Kenya shillings from 1 million, mbeca cia silver ciongererwa. So meaning, I mean, it was a good week ĩkonania atĩ kinya Kĩmathako. kĩmathako kwĩna ũhoro wa kũvotana na kwĩna rewards ciĩgiĩ kũvotana kwa mũthemba ta Thengiũ ũcio. mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Festus Captain. Wiki yaku ĩrahanaga atĩa? Ona ni yakwa ĩrarĩ njega tondũ o ũguo warĩkia kuga, Chebet na Faith mahotana, we celebrated na nĩ rĩrarĩ ikinya rĩega mũno especially kũrĩ Faith Kipyegon thutha wa gũkorwo kiumia kĩmwe kana ciumia thikũ nini mbere ya teng'erete nini this week. Kũrĩa Oregon, Yes, gũthiĩ nĩ akoretwo Oregon. Yes, nĩ akoretwo aremwo kũrĩkia ihenya rĩa 1 mile twamĩtaga 1600 meters. Na agĩkorwo agĩka akĩremwo, no rĩu nĩ ndĩrakenirio nĩ ũrĩa arokĩrire wega. And also ũguo icia auga ikinya rĩa thirikari rĩa kũreward andũ arĩa mareka wega, I think nĩ njĩra ĩmwe ya kũ encourage, ona okorwo no ateng'eri arĩa nini marokĩra makamenya at least mũndũ ena talent, nĩ gũkorwo ĩkĩrĩha. Na nĩ tuonete nginya meharĩria ma CHAN nĩ mathiĩte magĩ kuhagĩrĩria kũrĩka, tondũ ira mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩra coordinate ĩno lock ya Kenya, Nicholas Musonye araugire bũrũri wa Kenya ũtigarĩtie mweri ũmwe twĩ 98%. So I think kĩmathako nĩ gũkoretwo gwĩ kwega, ndikuona ũndũ ũtanathiĩ ũrĩa tũngĩrakorirwo tũgĩtanya. Na ndĩrĩkagia ritho na gũtuĩka tũtia qualify gũthiĩ kũrĩa Morocco, ndĩrĩkagia ritho na ngona timu ĩrĩa irathaka, no kaĩ timu imwe kaĩ no ũrakĩrora ũkarigwo kaĩ gũthiaga atĩa ĩ. Ta ndĩroria DRC magĩthaka na Morocco. Okay, kĩrĩ mũbira wa atumia. Yes. No kaĩ ũragĩthakwo ĩ. Ũkona ta Ndĩreta kũrehe, ndĩronire mũbira ta ũcio ngĩrehe ta kũngeria kũrehwo itecu ici ciĩgiĩ ũhoro wa gender. Yes. Waririkana hĩndĩ ya Semenya na andũ arĩa angĩ. Yes. Ona kwĩna cira. Mamata In fact- gũkorwo makĩyumĩria. No reke twanjĩrĩrie tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ngwenda twambĩrĩrie na Harambee Stars. CHAN ndĩrĩ kũraihu rĩu, tene tũrogo CHAN ĩna kũu rĩu nĩ gũkunyĩrĩria ĩkuhĩrĩirie CHAN. Ya nĩ tũronire in fact ona ũmũthĩ kamĩtĩ ĩno ĩra coordinate kana ĩrĩa ĩratabarĩra meharĩria ma CHAN nĩ gũkorwo na press mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ rũgano tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra. Tumenye megũkorwo tu magĩtũ update ũhoro wĩgiĩ ũrĩa meharĩrĩirie gũkinyagia thaa ici. But I think so far Musonye ira hĩndĩ ĩrĩa minister wa mathako arageneire timu ya bũrũri Harambee Stars, maraugire bũrũri nĩ wĩharĩrie gũthagania mbĩtĩka cia CHAN. Nĩ tuonire kĩharo gĩa Kasarani gĩkĩneanwo kũrĩ kamĩtĩ ĩyo ĩratabarĩra mbĩtĩka cia CHAN, na nĩ tũrona nginya kĩharo kĩa Nyayo no gĩũkĩte wega. So I think bũrũri nĩ wĩharĩrie gũthagania mbĩtĩka cia CHAN, na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte kana rĩu kĩrĩa kũrĩa rĩu hinya ũroretio nĩ kũharĩria timu ya bũrũri Harambee Stars. Na nĩ tũronire ira makĩanjia camp, residential camp, na nĩ marageneirwo nĩ minister wa mathako Salim Mvurya, nĩ kũrarĩ president wa FKF Hussein Mohamed, na no kũrarĩ na PS wa mathako Elijah Mwangi. Na marauga rĩu maũndũ ma infrastructure nĩ ta marĩkĩte, rĩu hinya wao wothe mekũroria timu-inĩ ya bũrũri. Na ngwĩciria it was a good gesture, because most of the time ithuĩ tuonaga rĩrĩa timu ciathiĩ na kũu ciathaka nĩguo tuonaga maabitha a thirikari magĩkuhĩrĩria timu nĩgetha meĩtanie nayo. No rĩu ikinya ta rĩrĩ timu ya bũrũri ĩkĩanjia kwĩharĩria, ũkona thirikari nĩ ya delegation ya thirikari nĩ yathiĩ harĩa. I think nĩ kaũndũ kega mũno. Na nĩ tũrakĩ already tũrathaka na nĩ tũra ngucanio citũ tũrathaka manjĩrĩria timu inya. Twĩna timu inya ya group stage tũranjia nao mũndũ gwĩtwo cia tũrambĩrĩria na timu ya Morocco, right? Na thĩinĩ wa gĩkundi kĩu kĩa group A twĩna kinya timu ya Zambia, twĩna Angola, na twĩna DR Congo. It's quite a tough group. Twĩ mũciĩ no kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa timu ĩno. Mathako mama nĩ athaki mathaka thĩinĩ wa ligi cia mũciĩ, na nĩ twatarĩtie vau kabere tũkiuga atĩ muoroto wa CAF wa gukorwo makigiriria kuonaga atĩ athaki mathaka thĩinĩ wa ligi cia mũciĩ matikagwata mweke wa gũkorwo makĩthaka thĩinĩ wa continental affair. Nĩ ũndũ wĩthagĩra mabũrũri ta Morocco, Senegal, Nigeria, most of them athaki ao arĩa mathaka thĩinĩ wa African Cup of Nations kana World Cup wĩthagĩra nĩ mathaka thĩinĩ wa irabu cia nja. And so kwĩna challenge yũkĩte thĩinĩ wa timu yetu ya Kenya. In the last concluded league just the other day, top scorer etagwo Moses Shuma wa Kakamega Homeboys, na arĩ na ngũri 17. Just after call up ya coach Benny McCarthy, akorwo nĩ wa sign na kirabu gĩa mwena wa Zambia gĩtagwo Power Dynamos, na koguo akorwo nĩ eligible gũthaka thĩinĩ wa timu ngucanio ĩno. No nginya ũthakĩre irabu cia bũrũri wanyu kana Africa? Kwanyu mũciĩ. Aya, ndũngĩthakĩra bũrũri wa ndũngĩthakĩra bũrũri wa ona wĩ Africa. Mũndũ wĩ Tanzania ndangĩthaka. Koguo akina Duke Abuya watacheza. Now, yes, just yesterday another blow. Mũthaki ũrĩa wacokete Moses Shuma na goal scoring record etagwo Osoro. Kĩmona kĩega mũno gĩa kĩrabu gĩa Talanta, nake nĩ ũragĩire na kĩrabu gĩa mwena wa Zambia nake. Koguo the second best striker thĩinĩ wa formation ya Benny McCarthy, anake rĩu no akĩ withdraw thĩinĩ wa timu ĩyo. And so the discussion is coming that anchor formation ya coach McCarthy rai based on these players. Maybe the best two strikers aria arakoretwo ena mũno nĩ mathi mwena wa Zambia. How is it going to impact the team? Number one. Number two, Korea, because now we are in the transfer window. Na athaki arĩa angĩ mamwe mararia ũhoro wĩgiĩ next season, where are they going to be? Ekoria, how many more are going to withdraw from the camp? Charita na kinya. Koguo kĩũria tondũ marake eko nĩ maretĩtwo irarĩ provisional squad hĩndĩ ĩrĩa matara engage na timu ĩngĩ rĩ, nĩ matingĩgĩkorwo me eligible, rĩu mangĩkorwo me ineligible in the next kana subsequent continental championship. No, thĩna nĩ kĩndũ gĩtagwo international transfer certificate. Na the moment you sign for the other club, process hiyo yambagĩrĩria immediately. Why? Irabu ta ici cia mwena wa Zambia nĩ ikorwo ikĩvaria nĩ ũndũ wa next season, and so they want their players already mathi makambĩrĩrie pre-season now. That one you cannot do utemwambukurikia the transfer deals ciothe, utemwa that certificate. The moment it is released by the federation, you are not part of that club again. Koguo mũndũ ta Osoro arai wa Atalanta, that one is going now to be a minus. Moses Shuma arai Kakamega Homeboys agakorwo agĩtwarwo mwena wa Zambia, which means they are not eligible. Koguo nĩ challenge nene mũno gwĩ coach Benny McCarthy akĩvaria timu yake, and we are just hoping either no korwo agĩciria kana no kuona better strikers ange replace now, because both of them are strikers, kana kwangorwo agĩciria ũhoro wa kũthaka na maybe attacking midfielders, because we have had a long Let me ask you a question. Kenya begurie ici na ona ũngĩkorwo nĩ gũcokia Festus no ũcokie. Kai Zambian League rĩ ĩrarĩha wega gũkĩra Kenya? Zambia na Kenya nginya in terms of GDP na nginya uria tungicirora Lusaka ri. Absolutely. Tiga timu iria twetaga kana Red Devils ri, na hihi ringi ta iyo ngitagwo Zesco ciringire, he timu igiri iturairwagira kuu. Kwina Zesco United. Kwĩ Zesco. Zesco ni ya kambuni, he timu igiri, he kana Red Devils newe ngi ni ritwa rioka ni ngukwira. Well, the league is paying better there. Ungeroria for the longest kuma rĩrĩa tũkoretwo tũtena nginya official broadcast partner, amakoretwo nginya mena Super Sport for a long time. Na nginya ũngĩroria some of ti athaki a mbere tũkorwo makĩthi mwena ũcio, ta rĩu nĩgua Festus agĩgwetera ũhoro wa timu ĩtagwo Zesco. Zesco has been winning the league for a long time now. Nĩyo tungĩuga timu ĩrĩa ĩkoretwo ĩ ngũthi mũno mwena ũcio. Our top striker a couple of years ago etagwo Jesse Were, akoretwo mwena ũcio for a long time. Ũngĩririkana Ian Otieno ũrĩa wacokire akĩthiĩ mwena wa South Africa, nake nĩ mũthaki thĩinĩ wa ligi ĩyo ya Zambia. So it is paying better, and some of these teams cia Kenya, kilabu ta FC Talanta, ũngĩroria a couple of seasons ago, they have been struggling nginya kũrĩba mĩcara. Koguo nĩ kuga for individual player ĩno nĩ dream ya gũkorwo akĩthiĩ gũthaka nja, na we cannot stop them, but it's a big challenge for the coach akĩvarĩria Harambee Stars. Timu ya ngoriga ngori na ĩtagwo Power Dynamo. In fact, Power in fact, Dynamos. in fact ta ĩtagwo Kitwe, ĩtagwo Kitwe Derby. Power Dynamo. Ĩtagwo Kitwe Derby. Derby eh. In fact iyo nĩyo rĩu Moses Shumathi athiĩte Rĩu reke kũrata. Power ngũkwĩre, rĩu Dynamite. kana nĩguo mũbira wa kana Red Devils na Power Dynamo, nĩ ta Gor Mahia na AFC, nĩ ta Orlando Pirates na Kaizer Na Chiefs, Kaizer Chiefs. nĩ ta Yanga na Simba. Zambia. Kana Cairo Derby no ya Al Ahly na Zamalek. Zamalek. Na kana El Merreikh na Al Hilal cia Sudan. So- Khartoum Derby. Yani ni koguo timu ici cierĩ ni reke Zesco na ici ingĩ ũranjĩra niĩ ndiraciona igĩkinya level itũ. Basically it is money. Kana nĩ tondũ Super Sport bado ĩrĩ kũu. Na ũngĩririkana gĩthĩnji, ũngĩririkana wega, just the other day we were talking about Gor Mahia FC being above timu ya Simba na Yanga. Umuthi tũrĩ, it's a different ball game. Nĩ nene Nginya mũno. friendlies, they don't want to play with Gor Mahia. They don't want. Sawa. Nĩ ũndũ wa level. Tũgĩthiĩ cia mũbira tondũ no tũgĩga tũkĩhutagia mũbira program iria iroka cia mbĩtĩka nĩ ũndũ wa channel nginya tũmĩrũmĩrĩra tũmenye ũrĩa tũgũgĩthaka, no meharĩria meka nĩ tumenyete tigiti karĩhwo atĩa kana kĩndũ ta kĩu. I think thĩinĩ wa press conference ĩyo Festus agweta Nicholas Musonye, former Sekafa boss. Nĩ ndĩmũĩ. Nĩ ũkorwo akĩgweta ũhoro ũcio, of course must have Ũcio interacted. ndamũmenya wega biũ. Yes, nĩ ũkorwo makĩarĩria ũhoro ũcio wa ticketing information nĩgetha akenya tũkorwo tũkĩmera group rwĩce tigiti nĩ ikorwo ina ngũrani ya in terms of levels, group matches tigiti ikorwo ina ngũrani thogora wayo kũthiĩ all the way to the final, na nginya cia host team sometimes ikorwo ciĩ higher, so depending on the na nginya category ya barĩa wĩkaraga. And but then twagweta tũkĩgathĩria thirikari nĩ ũndũ wa mevarĩria, which is a good thing to say, but I can tell you we must learn a lot from the European countries. Ĩrĩa twaithe mwena wa Russia tũgĩcover World Cup ya Yeah, tũgĩke nĩgetha 2018 tũthiĩ kĩrĩa. Very fast. By the time we were finishing the World Cup ya Russia, the Qataris makoretwo ma kampu thĩinĩ wa bũrũri ũcio makĩra andũ welcome home. You can imagine, 4 years before, but sisi tunamalizia viwanja one month before. It's Anyway, nĩ unfortunate. tũgũcira tondũ kwĩ maũndũ ndio mareciria ũrĩa nginya maũndũ angĩkorwo nĩenda kwendia matumbĩ na nakĩ nakĩ machoma nakĩ nakĩ ũrĩa ngiumĩria bara nĩ ũndũ wa mathako maya tũrarĩria tũngĩgunĩka kĩ, but nĩ gagakinya twakuhĩrĩria tũtware volleyball. Kwina Ihenya, ihenya. Umuthi kwina, I mean, weekend ĩno gũkorwo na mbĩtĩka cia Kenya Cup cia volleyball, iria ciarugũririo January mweri mwaka ũyũ na ikĩgucĩrĩria timu 19. Rĩu thutha wa ligi gũkorwo ĩthirĩte rĩ, nĩ gũgakorwo na gwetha mũhotani. Ngucanio cia semifinals nĩ igathakwo mũthenya wa rũciũ Saturday kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Arĩa makahotana semifinals icio nĩ magacemania mũthenya wa Sunday gwetha njorua. Na tukirora timu iria igathaka mwena wa arume, timu ya GSU igacemania na Kenya Prisons, Kenya Ports Authority ithake na KDF, na ku mwena wa airĩtu timu ya Kenya Pipeline igathaka na DCI, nayo timu ya KCB ithake na Kenya Prisons. Kiu nĩ gĩkĩro gĩa semifinals, yes. Ona gũtuĩka mbĩtĩka iria twekĩra haha nĩ cia paravolley na no wega nayo. It is the same thing, yeah. Thiũrĩkĩtie thiũrĩkĩtie Na na paravolley volley irathikinyĩte haha. Yes, nacio nĩ irathirire, ciathirire mũthenya wa Wednesday, na tũgĩkĩona timu ya bũrũri wa Misri ĩkĩinũkia ũhotani mwena wa arume, yahotire timu ya Rwanda, nayo timu ya arume itũ ya Kenya ĩkĩrĩkia namba 5. Mbĩtĩka icio cia arume ciarĩ na timu 6. 3. So ithuĩ twarĩkirie namba 5, twahotire timu ya South Africa peke yake, no tukĩhũrwo nĩ Misiri na tukĩhũrwo nĩ Rwanda. Mbĩtĩka icio ciathakagwo round robin format, koguo o timu nĩ yacemanagia na ĩngĩ. Mwena wa airĩtu nĩkuo kwarĩ na igũtha, timu ciarĩ ciũke 3, no Nigeria ĩkĩyeheria, rĩu Kenya ĩgĩtigwo na Rwanda, na bado yathaka round robin na Rwanda maita merĩ ĩgĩte ngucanio icio. But ona mahotetwo ngucanio icio igĩrĩ rĩ, nĩ maragĩire tigiti wa gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Kũrathiagwo nĩ USA. namba 1 na namba 2. Kũrathiagwo na 1 na 2, maragĩa tigiti ũcio wa gũthiĩ USA gũthaka mbĩtĩka cia gĩkĩro gĩa thĩ. No hararĩ na kĩũria tũreyũragia, timu ĩno tũgũkorwo tũgĩtwara kũrĩa America na gũkũ ndĩnahotana gĩtarũ kĩa Africa, nĩ yaikarĩrwo nĩ ĩrahotirwo ngucanio igĩrĩ rĩ, tũratwara timu ĩhana atĩa? So that is the challenge. So nĩ tũronaga timu ĩngĩaga kũheo meharĩria mega rĩ, we will just go there to participate instead of gũthiĩ kũrĩa gũ compete. Haya, nĩgetha tũcoke ta twĩre ũhoro wa Chebet na mũndũ ũgwĩtwo Kipyegon. Ĩ nĩ tũkũgwetete atĩ ateng'eri acio nĩ mekire Kenya very proud thĩinĩ wa Hayward Field kũrĩa mwena wa Oregon, na nĩ kuga atĩ mwena wa 5000 meter it was not just a race, yaĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo ĩgĩcũtha timu ĩrĩa ĩgagũthiĩ gũthaka kũrĩa mwena wa Tokyo Olympics, I mean Tokyo World Championships, September. Na Beatrice Chebet rĩu nĩke mũnyitĩrĩri wa rekondi ya nthĩ ya ihenya rĩa 5000 meters na 10,000 meters. Ũngĩririkana thĩinĩ wa mathako ma the other year, just in the same field, Hayward Field mwena wa Oregon, kuna kuo arĩkithirie rekondi ĩyo ya 10,000 meters, na nĩ kuga atĩ it's a very good place for her. Na ũngĩroria the kind of push anayo nginya kaitu gamũcokire getagwo Agnes Jebet, nĩ kuonania atĩ Kenya in a very good place tũkĩthiĩ thĩinĩ wa World Championships cia kũrĩa mwena wa Tokyo. Reke njoke thutha hanini. Right. Ethiopia nĩ yatũikarĩra mũno ihenya rĩrĩa 5000 Right. na 10,000 for quite long. Are we seeing now power ĩgĩcoka gwĩ Kenyans? I think it's Especially back. with Chebet. Especially mwena wa women. Yes. Mwena wa men, there are still question marks. No, ũngĩroria kume You're right. Arũme tũikaragĩrwo rĩu mũno. Because ũngĩroria kuma Helen Osando Obiri, the baton kuma kwĩ Vivian Cheruiyot, Yes. 5000 meters nikio makorwo makĩtwarana mũno na kina Almaz Ayana, agĩũka akĩthiĩ thĩinĩ wa 10,000 meters into marathon. Obiri akiethera vau gĩũka rĩu ũyũ Faith Kipyegon, and Kipyegon did very well because akoretwo agĩteng'era thĩinĩ wa 1500 meters one season when we had no person wa gũkorwo agĩtwakilisha vau, agĩũka she rose na akĩvota thĩinĩ wa 5000 meters. Na immediately after that Beatrice nake onokire vo, meaning that now we have a series of like 4 ladies who have been doing very well: Vivian Cheruiyot, Helen Obiri, Faith Kipyegon na rĩu Beatrice Chebet. Mwena wa men Arũme Rĩu tũikaragĩrwo thĩna, mũno. tondũ rĩu ũngĩroria mwena ũcio nĩvo thaa ĩno twĩna tũkoretwo twĩna for a long time. We had Kenenisa Bekele dominated for a long time Ethiopia. After Kenenisa Bekele gũka Mo Farah wa Ngeretha, dominated for a long time. After Mo Farah ũgĩũka Joshua Cheptegei, Uganda, dominated for a long time. So Cheptegei nĩ rĩu arakorwo akiethera vo, but we are not very sure. Haha arũme tũithage na thĩna. No rĩu By the way, Chebet nĩ ta sure bet ya nginya Worlds. Yes. Yeah, Chebet, absolutely. In fact, ona ũngĩrora mbĩtĩka cia Olympics iria ciĩrĩga rĩ, airĩtu nĩ tuokire na midline 5000 and 10,000. Right. But arũme rĩ, gũtiarĩ gold. I think the best we tried was silver, but 10,000 twahũrirwo completely. Ona Gũtiarĩ 1500 mũndũ nĩ top three. yatũrĩire kuma etagwo atĩa kanda ĩno yarĩ ndaihu, etagwo atĩa ĩno yatũcindagĩra 1500? Cheruiyot. Asbel Kiprop. As Kiprop, kuma Kiprop rĩ, ndiona tũkoretwo na a very serious contender wa 1500 ya arũme. Because again tukoretwo twĩna thĩna nene mũno ya kĩrĩa ya doping. Asbel Kiprop akorirwo akĩetherio thĩinĩ wa 1500 meters nĩ ũndũ wa doping. Ũrĩa wamũcokire ndĩyo etagwa Elijah Manang'oi, nake agĩũka akĩkorwo thĩna wa doping, ethera thĩinĩ wa doping gũgĩũka kamwana getagwo Asbel, agĩũka Kiprop, Asbel Kiprop, I mean Asbel Kiprop ya junior I think, na agĩkorwo nake no agakĩre magĩrĩrwo. So basically nĩ kuga doping has also hit us a big blow thĩinĩ wa 1500 meters. But it's very important to mention that trials cia 5000 meters women ciekirwe cia World Championship ciekirwe ku mwena wa Oregon, na the same case mwena wa 10,000 men. Na rĩu nĩvo tũkugaga we don't have very good athletes. Bena kamwana getagwa Ismail Rokito, karakoretwo ke high school just the other day, arĩkia high school akĩrathiĩ mwena wa America gwata scholarship kuo, is the one who won that race. Nike hope ya Kenya going forward. I ever hosted him once here, na is a good prospect. But we have a long way to go tondu kwi mwanake witagwo wa Selem Barega wa Ethiopia. Those are not good Kũmweheria. people. Ona 1500 yagĩthire ngenaga gwĩciragwo nĩ mũndũ ũrĩa wa baranja etagwo atĩa? Ũrĩa ĩrĩtwa iritũ. Ĩno ya 3000 steeplechase Nginya men. steeplechase yani. Right? Macia macio nĩ mathire. Tiekire wega, tiekire wega mũno. Etagwo Mekisi, the guy called Mekisi from France. No kwĩ ũngĩ rĩu ũrĩa rĩu ũkoretwo akĩdominate mũno wĩtagwo wa El Bakali from Morocco. From Morocco. It has been bad. Katũ- nĩ mũthenya ũmwe nĩ tũkwaria ũhoro ũcio wa mahenya wega tene na haraka. Tũhe time nĩgetha tũhote gwĩka atĩrĩ, twambe tũikirie nĩgetha ngũtige na andũ a taekwondo. Taekwondo nĩgetha mũgĩcirie ũhoro wa taekwondo, coke nĩ tũcokeria mwaro twarĩria Tũthiĩ kũrĩa riatha. mashinani. Ĩĩ. Yes. Mwĩroreri, ĩno ũrerora ĩtagwo tabarĩra ya mbĩtĩka iharo-inĩ. Mbĩtĩka iharo-inĩ ĩgũkagĩra mũthenya wa Saturday. Nĩ Friday, ti Saturday nĩguo Ndiũĩ gũthakagwo. mũnogu. Saturday nĩguo gũthakagwo. Ah, nĩ tũracoka thutha kahinda gatarĩ kũraihu, tũtirangĩtetera. Nĩ thengio mwĩroreri, na tũgĩthiĩ gũikĩria nĩ tũgũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩgwatanĩra kana tũkĩnyitanĩra na anyiti itemi a mũthako wa taekwondo, especially ya kĩama kĩa ITF. Nĩ megũkorwo magĩtwĩra ũtiganu wa ITF taekwondo oro ũndũ ũmwe na WTF taekwondo, na nĩ makoretwo kana nĩ makinyĩte studio-inĩ citũ rũcinĩ rũrũ, na tũramũnyita ũgeni. Karibuni sana. Ĩno nĩ tabarĩra ya mbĩtĩka iharo-inĩ, Inoro TV, tabarĩra ĩrĩa yũkaga o mũthenya wa Friday thaa 2 nginya thaa 3. So nĩ ngwenda mwĩtambũrũki tondũ no ũkorwo ndĩragũtigire ira ũgĩtwo rĩtwa fulani, ũracenjia ũtukũ, ũrabatithio rĩngĩ, rĩu no ũgĩtwĩre marĩtwa maku, wĩtambũrũkie wĩ mwene. Tũkwanjia nawe. Okay, thank you. Ah, ndakena na ndacokia ngatho nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ kwa Inoro. Ah, njĩtagwo Eliud Kĩng'ori wa Ng'ondu, ndĩ coach wa mũthako wa taekwondo wa ITF. Gwitũ nĩ kũrĩa Nyandarua. Yeah. Nyandarua kũ? Nyandarua Kĩbĩbĩri. Itũra rĩtagwo Ndiara. Ĩĩ. Alright. Thank you mũno. Niĩ nani njĩtagwo John Njoroge wa Kuria. Niĩ na ndĩ coach wa mũthako ũyũ wa ITF Taekwondo kũrĩa mwena wa Limuru, Kiambu County. Na niĩ no niĩ ndũgamĩrĩire, nĩ chairman wa tournament thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ta rĩu nĩ ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, ũtiganu wa ITF na WTF, tondũ gũkũ bũrũri-inĩ tũkoragwo na ciama igĩrĩ cia mũthako wa taekwondo. Ũtiganu nĩ kĩ? Okay, thĩinĩ wa thĩ ng'ima, ona ti bũrũri ũyũ wa Kenya, tũkoragwo na WTF na ITF Taekwondo. ITF Taekwondo ni International Taekwondo Federation, WTF ni World Taekwondo Federation. Mũthako ũyũ wa ITF wanjirie officially 1966 11th. WTF yanjirie 1973, so no ta ithuĩ twamaciarire. Ũndũ mawatho nĩ tofauti, ona uniform ta ĩno njĩkĩrĩte, tondũ nĩ two different institutions. Okorwo nĩ mawatho, ta rĩu ithuĩ tũtiĩkĩraga chest guard hĩndĩ ĩrĩa tũreka sparring, twĩkĩraga headgear, gloves. Kĩndũ kĩngĩ nĩ patterns kana katas. Patterns tũkoragwo na 24, I think o makoragwo na inyanya, if I'm not wrong. Ũhoro wa sparring, ithuĩ ũngĩhutia thĩ nĩ warutwo point. Ono angĩkũgũtha kome hau. Rĩu nĩ indo igĩrĩ tofauti, rĩu nĩkĩo ũrona ona uniform tofauti. That's why it is totally different. Tũke thĩinĩ wa technical bit of it, eh? He hĩndĩ ndekĩte rũgano na inyuĩ kũrĩa Gilgil, mũgĩtwĩra thirikari ndĩsupportaga kĩama kĩa ITF mũno, kaingĩ masupportaga kĩama kĩa WTF. Ũrona thĩna tarĩ kĩ, na nĩ makinya marĩkũ mũtacũkĩte? Because I think from that time nĩ ta mĩaka 6 mĩthiru, mũkinyĩte ha? Okay, ngwĩciria kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ mathiĩte macenjetie, tondũ ikinya rĩrĩa tũtoete nĩ rĩa kũgeria gũkorwo tũkĩregister ITF Federation. Ikinya rĩu tũtioete, nĩ rĩarĩ na moritũ, no nĩ tũkoretwo tũtindĩkĩte mũno ihinda rĩrĩ, tũtigĩtio hanini gũkorwo tũkĩregister federation. Na nĩgetha thirikari ndĩbandaga andũ matahotete gũkorwo me federation, tondũ no Registered. ũngĩthiĩ kũndai kana gwĩtia kĩgĩna gĩa gũgũteithĩrĩria, ũragio nĩ mũregistrĩte, tati mũtaregistrĩte mũtingĩhota gũteithĩka. Na rĩrĩa twacokire kũbuata tũkĩmenya ũguo rĩ, rĩu nĩkuo tũkoretwo twĩna tũgerete makinya macio, na nĩ tũra expect within ihinda rĩtarĩ haraihu nĩ tũgũkorwo tũrĩkanĩtie na ũhoro ũcio. Nĩ ngoretwo ngĩkava mũthako wa taekwondo for mahinda we, na kaingĩ ũkoraga aciari makiuga mũthako wa taekwondo nĩ mũthako violent, ũtũmaga mwana mĩtugo ĩthũke na akorwo violent cukuru no gũtinda akĩhũra ciana iria ingĩ. Ndiũĩ kana ũguo nĩguo inyuĩ muonete. Okay, ndĩreciria korwo kũrĩ Kũrĩ taekwondo ĩcenjetie aciari meciria na ciana meciria nĩ taekwondo ya ITF. One, taekwondo ya ITF nĩ modern. Taekwondo ya ITF ti nĩ different na WTF. Ũngĩrora nginya mĩkĩre yao ya maũndũ, ta rĩu thĩinĩ wa ITF nĩ tũthakaga kĩndũ gĩtagwo ta rĩu pattern. Pattern ĩyo na ndĩrĩ handũ ĩhusikaga na kĩndũ gĩtagwo sparring. Pattern nĩ wĩkaga movement na techniques, ũguo kĩu nĩ gĩthomo mũndũ athomaga different. Ha wakinya sparring itũ, ta rĩu ithuĩ tũthakaga, tũtithakaga full contact, tũthakaga half contact. Ndũngĩhũra mũndũ KO, knockout ĩyo thĩinĩ wa ITF tũtikoragwo tũtimĩtĩkĩtie, tondũ tũĩ kũhũthĩra ithuĩ tũtaraga points. When wahutia mũndũ, ona ũngĩmũhutia ũguo, maybe ũhũrĩte ndori ũchagi, ũmũhutie tu, ũmũhutie mbaru kana ũmũhutie hanini tu, ũmũhutie igire point. Ĩyo tũtaraga ĩ point, to kinya ũhit na hinya atĩ nĩgetha atĩ ũtarwo nĩ weka atĩ. That means na kuma hau aciari nĩ macokete thutha wa kũrora ITF mũthako witũ nĩ tũingĩrĩte macinani mũno thaa ici. Ta rĩu kũndũ ta Nyandarua mũno na kũu na Kiambu na kũrĩa kũngĩ, taekwondo ya ITF ndĩũĩkaine mũno, no thaa ici nĩ ĩmenyekanĩte na njĩra nene, na nĩkĩo tũkoretwo twĩna macukuru nginya maingĩ mũno tũrahota gũtrain thaa ici, tondũ rĩrĩa twakĩhotire gũkorwo one, twekire mathabu makuga no kinya coach wothe ũngĩ train mwana, na ngwĩciria kĩrĩa kĩagĩaga thĩna rĩ, kĩũria kĩu woria Festus rĩ, kĩrĩa kĩagĩaga thĩna harĩ aciari rĩ, nĩ gũkorwo nĩ kwarĩ na andũ meĩtaga niĩ ndĩ coach, hajahe timu ndakinyĩte gũkorwo coach, ndaqualifyĩte. Tondũ one, niĩ njũĩ coach ũqualifyĩte, one, certificate ya first dan black belt ta iria twĩ nacio, ithuĩ twĩ first dan black belt, ũyũ nĩ second dan, senior. Rĩu first dan na second dan no mũru gũkĩra ũngĩ? Rĩu rĩ, ĩno yũkaga, okay, ũyũ pattern iria angĩka icio tũreta pattern rĩ, ekĩte pattern ĩ igũrũ kũngĩra. Ah, alright. Ha, na niĩ nĩ hĩndĩ ndĩrenda gũthiĩ second dan, nake arenda gũthiĩ third dan. Tũtwaranaga ũguo. Rĩu ngwenda gũkwĩra, kĩrĩa gĩatũmaga kũgĩe na maũndũ ta macio rĩ, nĩ gũkorwo kwĩna andũ matarĩ na ũhĩgĩrĩru wa kũmenya gũtrain ciana kĩrĩa kĩagĩrĩire na gũcithomithia discipline, tondũ taekwondo ũmenye nĩ mũthako wa discipline. Ona niĩ njĩraga aciari, niĩ nyendaga ciana iria iremaga biũ nĩcio ngoragwo na bata nacio, tondũ icio nĩcio hotaga gũthondeka igatuĩka kĩndũ kĩega. Ũguo rĩ, nĩ gwacenjirie, tondũ aciari nĩ mambĩrĩrie kuona taekwondo ĩno ĩrathomithia, na then magacoka makona taekwondo ĩrĩa twĩnayo ĩrathomithia nginya na mabuku. Thaa ici tũrathomithia taekwondo na mabuku. Ũguo taekwondo nĩ Tondũ maũndũ nĩ maracenjia. Maũndũ nĩ maracenjia, na aciari makambĩoya na njĩra nene, na nĩkĩo mahotete gũtũma tũkorwo twĩna arutwo na njĩra nene mũno mũno mũno. Alright. Thank you. Rũciũ nĩ ndaigua mwĩna mbĩtĩka cia gĩkĩro gĩa gĩbũrũri, national, kũrĩa mwena wa Olkalou, na nĩkĩo mũkire nĩgetha twarie ũhoro wa mbĩtĩka icio. Maybe mwĩharĩrĩirie atĩa gũkana thagania mbĩtĩka icio, na maybe nĩ timu cigana iranyita itemi? Okay, thank you mũno. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ mathako mũno nja wa bũrũri. Ona last year by the way twarĩ tũthiĩ Argentina, no gũkĩrema, no igua thirikari, no nĩ tũrahope nĩ gũtũ fund next time. Rũciũ tũgakorwo na national championship kũrĩa mwena wa Olkalau Municipal Hall, kũrĩa Huduma Center, opposite Huduma Center, na tũtanyĩte athaki 200 nginya 250 arĩa marĩ registered thaa ici, na kaunti mũgwanja iria ciandĩkithĩtie thaa ici. Na nona rĩu thaa ici acio nĩ kuma hau makũthiĩ East Africa, kũrĩa mwena wa Tanzania mweri wa Dithemba. Yes. Na mwĩharĩrĩirie atĩa, tondũ ningĩ tũtikone atĩ nĩ mwathaka mbĩtĩka icio cia gĩkĩro gĩa gĩbũrũri, ningĩ mwanjia kuga mũtirĩ na mbia cia gũthiĩ East Africa? Mwĩharĩrĩirie atĩa in terms ya gwetha mbia? Wa mbere, we are self sponsored. Aciari nĩo makoragwo makĩrũgamĩrĩra ciana ciao hĩndĩ ĩrĩa ciothe tũrakorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa tournament kana championship, na ona no tũrehoka thaa ici megũkorwo makĩnyitĩrĩra athaki. No tũra hope maybe before East Africa, process ĩyo waigua maicini akĩaria ũhoro wayo, nĩ gũkorwo ĩthiĩte through, na mũthako wa ITF nĩ gũkorwo wĩ recognized na nĩ national government. Yes. Nĩ ndaiguĩte mwĩna challenge before njũkĩte gwĩ kĩng'ori, mwĩna challenge ya kũrĩa hall cia gũthagania mbĩtĩka cia mũthako wa taekwondo. Maybe Olkalau mũronire kĩharo kũ kana mũronire hall kũ ya gũthiĩ gũthagania mbĩtĩka icio? Wa mbere no nyambe njokerie municipal ngatho, especially municipal manager Mr. Igogo. Ah, ũcio arĩ mũruti wa wĩra gũkũ gwitũ. Wow. Nĩ akoretwo mũndũ wa bata mũno, na nĩwe wa twatũmire request kũrĩ ye, tondũ horo cia thirikari kuoneka nĩ hinya, na tũrahoya cingĩhoteka ciĩkĩrwo mataũni mothe, nĩ tondũ nĩ ira nĩ ikũhota nĩ andũ youth nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkorwo ĩkĩhota gũkorwo ĩ busy ĩgĩka maũndũ ta ma taekwondo, table tennis na mathako maingĩ. So Horo ĩyo ya municipal nĩyo twateithirio nayo, na nĩyo tũgakorwo tũkĩhũthĩra through Mr. Manager, Mr. Igogo. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria Kĩng'ori rĩ, ũhoro wa hall kũrĩa mwĩkagĩra mazoezi kana kũrĩa mũrathakĩra mbĩtĩka rĩ, nĩ ĩkoretwo ĩ challenge, na maybe okorwo nĩ challenge ũngĩ mũngĩenda gũteithio atĩa, maybe nĩ ministry ya mathako kana department cia mathako, especially nao mathako nĩ devolved kũrĩa counties? Ngwĩciria akorwo gwĩ challenge, niĩ ngwĩciria taekwondo ĩrĩ mĩaka 20 thaa ici kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie taekwondo, na akorwo gwĩ challenge nene ĩkoretwo ĩgĩtũtindĩka nĩ gũkorwo ithuĩ ona kĩrĩa tũtrainaga thaa ici tũteithagio nĩ macukuru. Na nĩ mũrĩ a bahati akorwo thĩinĩ wa cukuru ya area yanyu nĩ ĩrĩ cukuru ĩmwe tu ĩngĩkorwo na kĩrathi kĩmwe gĩtarahũthĩka. Nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mũno korwo thirikari nginya kũrĩa thĩinĩ wa county, tondũ mena ũhoti, korwo no make no matwakĩre hall tu thĩinĩ wa sub county kana ona kana thĩinĩ wa ward, matwakĩre hall tũngĩhota gũkorwo at least andũ aya ethĩ, ciana icio ũrona na andũ aya rĩ, ona matirĩ maũndũ maingĩ mabataraga, marabatara o gũtwarwo mathako-inĩ. Wamaingĩria hau, hakiri ciao ikomaga hau, tondũ kĩu nĩkĩo mendete. Ũguo tũngĩhota gũteithĩrĩrio nĩ thirikari tũthondekere hall cia gũtrainĩra, nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩa bata mũno thĩinĩ wa nginya ward, tondũ rĩu kũu nokuo tũngĩhota kũnyita mbeũ ĩno njĩthĩ na tũhote kũmĩcokanĩrĩria. Ĩĩ. Yes, na tukĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ ũndũ wa mathaa, maybe rũciũ athaki aya magoka gũthaka rĩ, magakinya venue-inĩ ya gũthaka atĩa? Because sometimes nĩ tũiguaga challenge ya transport, kana mwĩbangĩte atĩa? Okay, nĩ ũiguaga tũkĩgweta ũhoro wa macukuru, macukuru marĩa tũkoretwo tũgĩbundithia mũthako wa ITF Taekwondo. Kwĩ angĩ mateithĩtie athaki a clubs na bathi ciao, na bado irabu no ikahũthĩra public means, tondũ ndaigua ndakwĩra tũkoretwo aciari nĩo the main sponsors, makoragwo makĩbanga logistics ya ciana na athaki andũ agima ũrĩa megũkinya mathako-inĩ. Acio 250 nĩ makaiganĩra hall ĩyo mũrathaka na arabu mũgathaka ikĩro itiganĩte, kana nũ ũngĩthaka mũthako ũyũ wa taekwondo, mũgakorwo na andũ a ikĩro irĩkũ? Wa mbere nĩ tũselectĩte athaki a national championship, tondũ no nginya ũkorwo at least wĩ yellow belt and above. Koguo tũrarĩ na inter school and clubs open tournament harĩa mweri wa February, na nĩ twacagũrire athaki arĩa magakorwo magĩ compete national championship. Mr. King'ori, tukĩrĩkĩrĩria, maybe no maybe no mũgeithie andũ arĩa mũkoragwo nao timu-inĩ yanyu. Yes, tukĩrĩkĩrĩria. Ah, ngwĩciria nĩ thengiũ mũno. Mbere nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ kaunti ya Nyandarua nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria kũ-host national event. Ngwĩciria kuma independent gũtirĩ kwagĩa kĩndũ ta gĩkĩ, na rĩrĩa twagĩkorirwo twathiĩ wabici ici cia ITF nĩ twageririe, ndageririe mũno kuona Nyandarua no ĩhote kũ-host event ta ĩno. Mbere njokerie CEO ngatho, Mr. Kigo, na waziri Mr. Mungai, na thutha tũcokeria gavana witũ ngatho, tondũ nake ndũĩ nĩwe baba witũ wa county, nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkĩhost event ta ĩyo kũu. Tũkĩrĩngĩka no ngĩthiĩ mũno, no nyambe ngĩthiĩ ngima itagĩthiĩtie family yakwa, no kũgĩe haro nene mũno. Nĩ mũciari kairĩtu kau ũranjũria getagwo Faith wa Kigori, gaikaraga Dubai thaa ici. Wagakorete gathaki kanini. Ge kanini. Acio angĩ akwa arĩa mekuo othe nĩ athaki onao. Niĩ na imwana. Ciugo ciaku cia mũico? Ciugo ciakwa cia mũico nĩ kuga nĩ tũracokia ngatho kwanja nĩ ũndũ wa macukuru ũrĩa makoretwo manyitĩte mũthako ũyũ, na twĩ ready. Thaa ici nĩ tũkoretwo na ma-instructor maingĩ mũno megũkorwo me enough na metĩkĩre mũthako ũyũ. Ti mbara, nĩ mũthako ũngĩteithia mũndũ. Na jeshi yuthi, ũguo ĩkoretwo maybe ĩna hinya mũingĩ mũno, ijoin mũthako ũyũ wa ITF Taekwondo, tondũ noguo tũrĩaga. So apart from self defense, self defense, we are creating job opportunities in future. Thengiũ mũno nĩ tũramwĩtire na mũretĩkĩra gũtũhe kanya kau, na nĩ tũrĩmwĩta rĩngĩ nĩgetha tũkĩarie maingĩ rĩrĩa mahinda magatwĩtĩkĩria. Na mwĩrori witũ, hau nĩho tũgũkinyia nĩ ũndũ wa mathaa, na tuma na Eliud wa ng'ondu, rĩmwe ndĩmwĩtaga wa ng'ombe no etĩkaga, na nĩ tuma na John Njoroge. Aya nĩ coaches na nĩ anyiti itemi a mũthako wa taekwondo gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ tũrĩmeta rĩngĩ nĩgetha twarie ndeto nyingĩ ciĩgiĩ mũthako wa taekwondo. Tũramba gũikĩria hanini, no tũgĩcokereria tũgũkorwo na Jacob Isia, team manager, nĩ egũkorwo agĩcoka haha Njoroge wa Gĩthĩnji nĩgetha tũrike kũrĩa macinani tũke tũgĩtiriha. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ndaikia maitho hĩndĩ ĩyo muma kĩrĩa-inĩ, ndathiĩ harĩa YouTube channel itũ, ndakora njamba ĩtagwo Kikiwapu na ĩngĩ ĩtagwo Nionate. Aya rĩu nĩ mararia ũhoro wa madueke. Na twari ora Madueke nĩ njũĩ nĩ ũkũhutio mũno tondũ ũyũ nake nĩ wa Chelsea, mũndũ gĩtwo Kikiwapu nĩ shabiki mũnene wa Chelsea. Ona icia nĩ nyonaga nĩ akoragwo agĩikia ritho mwena wa no we wa Arsenal. Nyonaga No ndendaga kuga mũno. Okay, tũtiĩtĩkĩrĩtio ithuĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩu, koguo nĩ ũndũ wa watho, tondũ ingĩkiuga ndĩ wa Arsenal rĩ, kana ndĩ wa Manchester rĩ, kana ndĩ wa kĩna rĩ, andũ a mashabiki ma nĩ mekũigua nĩ rĩnga. Matirĩ gwĩtĩkagio ũkĩmahe ndeto ciao. You are right. Yes. Rĩu koguo rĩ, reke tũcoke harĩa ha mashinani. Right. Tondũ nderwo atĩrĩrĩ, by the way, na nĩ ndagĩka ĩmwe, mũndũ ena ndagĩka ĩmwe, nderwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Juja. Hi sir, Regional League Group of Death Group A. Group yetu ni Lower Theta FC. Sunday tunacheza na Juja Celtic hapo Darasha AP Post Theta Ward area ya huyo host Monana tocio tu mwana monana ndio mwana monana na maraiga atĩ tũmacerere na atĩ rũciũ nĩ mũthenya wa kufa kupona. Kĩrĩa timu ĩno ĩgwĩtwo Theta FC ĩgĩthaka na Juja Celtic. Ĩno nĩ ngucanio nditũ mũno. Rĩu na tũtũmaga Unithi na ndarĩ kuo rĩ. Ĩĩ, nĩ tũrĩ gũtũmĩra tũrĩ ũkona inyuĩ kũmwĩrorera by the Ĩĩ, way. nĩ tũrĩũka by the Nĩ tũrĩũka, way. ĩĩ. Yaya nĩwe yakwa ndagĩka ĩmwe yakwa nĩ yathira. Right, Naivasha Champions League world finals nĩ ciathakirwo, and we have Rainforest 4, Smart Boys 1, Baraka Academy 2, Moi Dambi 1. Koguo Rainforest na Baraka Academy qualified for Champions League round of 16. Kule mwena wa Olkalao sasa, Jose Kanyugu wa Tumaini Olkalao arauga atia? Arauga atiriri that NYS 3-3 na double shooting group A ndio ilitoka hiyo. Blackburn 4, Highlands 1, Kanyugu very good. Young Stars 0, 11 Stars 4. Sunday fixtures sasa si ya guchanio icio. Then we have Black Blue Stars versus Sportive FC 12 p.m., Green Eagle versus Sky Rider 2 p.m., Homeboys versus Saba Boys ikiwa basi ni 4 p.m. Rĩu atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Festus, tũtingĩaga ndagĩka ĩmwe ya kwarĩrĩria ũhoro wa final ya gĩkombe kĩa kĩrabu kĩrĩa kĩega thĩinĩ wa thĩ, na tũraria ũhoro wa PSG magĩthaka na timu ĩgwĩtwo Chelsea. Chelsea versus PSG, twanjĩrĩrie hau. Niĩ hakwa nguga macio nĩ mathikane. I have nothing to say. Kuga nĩ mathikane Andũ nĩ kuga magathiĩ marĩe mũkimo mainũke. Koguo na kwenda Kikiwapu harĩ gatamba ya kũhinda Nĩ maitho. mathikane macio, mũtigaire agathikwo mũthenya wa Sunday. Aya, Chelsea PSG. Kĩmamũra timu ya blue. Because Kailanda nĩ mũkorwo mũhana kamũtenda-inĩ. Nĩ facts. Ni facts. Vitu unaangalia tu. Ni facts. Ni PSG facts. gũtirĩ ũndũ ũngĩũka London ĩhote Ah, Paris. ndĩrahũrĩka yo thĩinĩ wa thĩ. Let me tell you, kwende Bayern Munich yetagwo the disciplinary committee of Europe. Rĩu Kufunza watu adabu. Adabu. Sasa mtu anafunza watu adabu ni PSG. No ngĩreciria no ĩgũthe Real Madrid bao 4-0. Can you imagine? Gũtirĩ mũndũ Ndĩ na woĩ. handabu onayo i. Luka Modric on his retirement day akikorwo akĩrĩkĩria career yake ya Real Madrid. It was so Now sad you see, after this is many Madrid, years. and after I think 26 23 minutes or 26 minutes, PSG nĩ ĩrarĩkĩtie wĩra. 3-0. Rĩu no Koguo gũtrain. mũra he scoreline. Scoreline ndiũĩ, no ngĩrora rĩ, angĩkorwo Madrid ĩrahũrirwo ũguo na ĩno nĩ Chelsea rĩ, guoko nĩ kwega. Acha nishikilie hiyo. Scoreline ya Chelsea na PSG. Nĩ guoko. Nĩ guoko. Ithano. Ithano. Haya, ugo ũhoro the second that. Thank you so much nĩ ũndũ wa mweke ũyũ. Mimi hutumwa natumika on behalf of Miss Karoiro, na ndacokia ngatho mũno nĩ mbuga kwĩna our comrade ũretagwo Daktari Augustus Mushiri, ũratũtigire last week, na nĩ akorwo akĩvurukwo ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Embu County, Mbeti South Ward. Many comrades makumbĩrĩte makorwo makĩroria thĩinĩ wa kipindi gĩkĩ makambĩraga na ukangorwo ngi pass my condolences, and on behalf of them ngauga family ifarijike, na hata kutoka kwetu sisi huku tunawafariji. Tukutane wakati mwingine Mungu akijalia. Nakuambia sekunde 10 peke yake, salimia mama yako, wazazi wako wakiwa kule Embu. Right, Tondũ sasa Kamera yako ndio ile. Ndio kamera yangu ndio Sekunde 10 peke yake. Etagwo Lucy wa Mzee Isia. Thank you so much, ma'am. I know she's watching for sure. Thank you so, so much. Asante. Etagwo Macharia. Niĩ kama kawaida njokerie erori aitũ ngatho nĩ tuma na message nyingĩ mũno mbĩtĩka cia kũrĩa macinani, no nĩ twahũrwo nĩ gĩthaa, but next time twakorwo na mahinda nĩ tũgathoma ona icio tũtarathoma ũmũthĩ, na tũmacokerie ngatho nĩ gũtũheaga kanya kao kana mathaa mao every Friday tũmamenyithie ũrĩa iharo cikarĩte. Na sekunde uhe 10, ndume ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ kanda ĩtagwo Charles Maina ya kũrĩa gwitũ gĩcagi Ngũrika, na waikaine Kabici. Nĩ arateire sister yake ũrĩa mũkũrũ, na meharĩria ma kũmũthika nĩ marathiĩ na mbere, so nĩ tũratũma ndũmĩrĩri cia macakaya na Ngai akĩmahe hinya ũcio wa gũtorania. Asante. Tuma na mũndũ gwĩtwo Jacob Ishia. Jacob Ishia, imam mchezaji wa kulipo wa mkopo, tondu ndĩreciria Eunice Mugure wa Kariũ nĩ agakorwo agĩcokereria mũthenya wa Friday na yũkĩte ngeya tũkinyanĩria. Thengiũ mũno mũndũ icia nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ke tũrĩkĩrie hau tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Festus onake thengiũ mũno, na timu yothe tuma nayo ya rũcinĩ, crew ĩno yothe ĩkũrehagĩra tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ, na makĩria mbĩtĩka iharo-inĩ. Mũtindie wega, tuonane na inyuĩ mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra Inoro rũcinĩ.